ona moya guti undu guthi na mbere guikara uria guikarite nitwikite grafting ya matunda 20,000 pieces na wikinya mweri wetatu wena tutawapea mupande miti ya matunda amendele ugo mendele guturutira wira matikahwirire tondu barabara no ni mariki haha uguo mauta nginya kuria kungi guothe ndaiga matanya guothe tukahoya kuma kuria rugongo kionda kirekererio biu Nĩ mathaa mangĩ mega ndĩrakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ngũmenyithie marĩa tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 7. Fidelis Wang'ang'a. Gũkinyĩria rĩu andũ 22 nĩo maikĩtio ngono magĩkuruhanio na ciĩko cia ũici wa igeranio iria irathiĩ na mbere cia KCSE. Minister wa Gĩthomo Julius Migos Ogamba augĩte ona iceceni ithatũ cia igeranio nĩ irĩkĩtie kũheo marũa ma mũkana nĩ kanjũ ya igeranio bũrũri-inĩ neki nĩ gũkorwo ciagararĩte mĩtaratara ya igeranio. Ogamba kwaragia mwena wa Machakos hĩndĩ ya gũthũrima igeranio akiuga ciĩko cia ũici cionekete itarũ-inĩ cia Nyanza, Rift Valley na Eastern. While the overwhelming majority of the examination centers have maintained exemplary standards, including the Machakos County, 19 isolated cases of suspected malpractice have been formally recorded across Nyanza, Rift Valley, and Eastern regions that have been reported to me as at the 6th of November 2025. In every instance, decisive action has been taken, which include replacement of center managers, supervisors, and invigilators, arrest and prosecution of over 22 individuals by the Directorate of Criminal Investigations, seizure of mobile phones and photocopying materials, and deployment of NEC officers for direct oversight. Nake mũrutwo ũmwe ũrekaga kĩgeranio gĩkĩ kĩa mũthia wa kĩrathi gĩa form 4 thukuru-inĩ wa secondary wa St George's mwena wa Kaloleni nĩ arĩkĩtie gũkua. Mũrutwo ũyũ arakuire akĩamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ ya Mariakani ĩrĩa ĩrĩ gĩcigo-inĩ gĩa Kaloleni kaunti-inĩ ya Kilifi. Kamĩtĩ ya mĩhaka na ithurano bũrũri-inĩ EACC nĩ thitangĩte gavana wa kaunti ya Kiambu Kĩmani Wamatangi igoti-inĩ ĩkĩmũkuruhania na ungumania wa makĩria ma ciringi mirioni ũthuthuria wa ciĩko cia ũhũthĩri mũru wa mahinya na wĩgwatĩri wa indo cia mũingĩ. Wamatangi mathitangĩtwo marĩ hamwe na andũ angĩ 13 na nĩ ũthuthuria ũrahutia itĩna rĩa Wamatangi ta mũikari gĩtĩ wa kamĩtĩ ya Senate ĩgiĩ ũkui na mabarabara. Gavana ũcio agĩcukĩrwo mahĩtia ma kũhũthĩra gĩtĩ gĩake gũthoga ũheani wa kandarathi honge-inĩ cia waki wa mabarabara cia Kenha, Kura na Kera kũrĩ kambuni 5 imũkonie. Nĩ ungumania wahanĩkire gatagatĩ-inĩ ka mwaka wa 2018 na mwaka wa 2022 na ikinya rĩrĩ rĩa EACC rĩũkĩte mĩeri 6 kuma rĩrĩa kamĩtĩ ĩyo yahithũkĩire mũciĩ kwa Wamatangi agĩcoka kũhũngwo mahũri wobici-inĩ cia kamĩtĩ ĩyo ikinya rĩrĩa githirie kĩene akiuga arogitwo kĩũteti. This intimidation is pure political intimidation. Hakuna kitu ingine. Purely political intimidation. There is no reason why more than 50 police officers can wake up to my office, to my home, and almost another 200 deployed to various ministers' offices in my government. And the reason is only one, and they are targeting only my ministers who perform, because they want to make my government a failure. The record that we have, and I want to announce to anyone who wants to seek the governorship of Kiambu, it is the people of Kiambu who elect the governor, not the police. Yes. Not EACC. Yes. You want to soil our names, and I want to tell the Republic that somebody called me, a very senior officer, and told me, Wewe, even if you are going to finish your governorship, you will be so dirty, we will have made you dirty enough. I am not afraid. Ũrĩa warĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta aratongoria mũcemanio wa kĩama kĩa Jubilee mwena wa Thika Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a. Nĩ mũcemanio wĩkinyĩtio nĩ ajumbe a kĩama gĩkĩ makĩria kuma gatagatĩ ga bũrũri ũrĩa warĩ minister Dr. Fred Matiang'i na ũrĩa kĩama gĩkĩ kĩrĩga kwanĩrĩra arĩwe ũkarirũkia bendera yakĩo kũhũranĩra gĩturwa kĩa president gatagatĩ kangĩ. Reke rĩu tũnyitanĩre na mwandĩki witũ mũhuro wa kaunti ya Murang'a Joseph Wachira atumenyithie marĩa marathiĩ na mbere na marĩa matanyĩtwo mũcemanio-inĩ wa ũmũthĩ. Wachira. Asante sana Your Excellency and welcome again to Murang'a.
nĩ ngatho Fidelis ũkĩnyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma mwena wa Gatanga gũkũ nĩ gĩikaro-inĩ kĩoĩkaine ta Thika Greens na nĩkuo president wa kana wa bũrũri ũyũ nĩwe President Uhuru Muigai Kenyatta atongoretie ũjumbe wa kĩama kĩa Jubilee na makĩria ajumbe kuma gĩtarũ-inĩ gĩkĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri gũtongoria mũcemanio wa kĩama gĩkĩ magĩtanywo kwarĩra hamwe na mangĩ ũhũranĩri wa gĩthurano kĩnene gĩũkĩte kĩa mwaka wa 2027 na hamwe na arĩa mekinyĩtie nĩ ũrĩa warĩ minister thĩinĩ wa thirikari ya President Uhuru nĩwe Fred Okengo Matiang'i. Ririkana nĩ erĩga kwamũrwo ta mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ kana mũnini wa mũtongoria thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ na hihi nĩ tũkĩrĩgĩrĩire ona ũmũthĩ aya hihi gũkorwo agĩkindĩrwo tawe ũgũkorwo akĩrirũkia bendera ya president na kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee thĩinĩ wa ciama iria ciĩ thĩinĩ wa mũng'ethanĩro na nĩ gũkĩrĩ na ajumbe ingĩ na makĩria mũno ambunge arĩa marĩ kuo thĩinĩ wa mbunge ĩyo ĩrarĩ kuo akuma gũkũ gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri kuma kaunti ya gũkũ Murang'a kwĩna Nduati Ngugi wa gũkũ Gatanga ũrĩa nĩwe ũrarĩ mũmbunge itĩna ihĩtũku mũmbunge Peter Kimari ũrĩa kana ũrĩa ũrarĩ mũmbunge Mathioya itĩna rĩu rĩngĩ kana rĩu rĩrahĩtũkire gatagatĩ ka ambunge angĩ arĩa manatungata thĩinĩ wa icigo mbunge ngũrani o hamwe na seneta wa tene wa gũkũ Murang'a ũcio ũraigua kĩaria nĩwe Kebi wa Gĩtũra na ũguo twĩ gũkũ gũtigĩrĩra nĩ tũkũigua mothe marĩa magũkorwo makiuma gũkũ arĩ nĩ hamwe na hihi wakorwo nĩ gũgũkorwo na rĩanĩrĩra o rĩothe thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ wĩgiĩ gĩthurano kĩnene gĩũkĩte. Kwa ihinda rĩrĩ ngũcokeria mwaro ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ mwena wa Thika Greens Gatanga, niĩ njĩtagwo Joseph Wachira. Na pia atakuwa flag bearer wa chama chetu katika upiganio wa nĩ ngatho mũno Wachira. Rĩu twambe tũthiĩ mwena wa gĩcũa-inĩ kũrĩa maobitha borithi mwena wa Likoni Mombasa maikĩtie ngono kĩmwana kĩa ũkũrũ wa mĩaka 19 kĩrĩ na mĩthogoto makĩria ma 300 ya bangi. Nĩ hĩndĩ ya birigiceni ya gwethana na ndawa cia kũrebia mwena wa Likoni. Borithi makiuga no megũthiĩ na mbere na borithi nĩ marutĩte mũkana kũrĩ arĩa mekũnyitĩkana magĩtwarithia na mbere biacara ya ndawa cia kũrebia makĩrĩkana nĩ megũkinyũkĩrio ikinya rĩhiũ rĩa kĩwatho. Mwandĩki witũ mwena wa gĩcũa-inĩ nĩ Francis Madi. Borithi kuma mwena wa Haflanda nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Likoni kaunti-inĩ ya Mombasa nĩ maikĩtie ngono kĩmwana kĩmwe gĩa ũkũrũ wa mĩaka 19 kĩrĩ na mĩthogoto 336 ya bangi. OCPD wa Likoni nĩwe Joseph Mutungi akiuga kĩmwana gĩkĩ gĩikĩtio ngono thutha wa birigiceni mwena wa Likoni. We went to the area by the name Hafladan within Timbwani in Likoni sub-county where we went to one of the buildings within that area. One of the rooms where we managed to arrest one by the name Mohamed Hassan, aged 19 years. Mutungi agĩthiĩ na mbere na kuga birigiceni ĩno nĩ gũthiĩ na mbere gũkũ nakĩo kĩmwana gĩkĩ gĩgĩtanywo gũkinyio igoti-inĩ mũthenya wa Jumatatũ kiumia gĩũkĩte. We are with the team from ANU office from Mombasa region, that is Coast region, and they will take up the matter. I think the suspect will be arraigned in court on Monday after all processes are done. Oho borithi makĩruta mũkana kũrĩ arĩa marahũra biacara ĩno ya gũkorwo makĩoerwo makinya mahiũ ma kĩwatho. This is a warning to all drug peddlers and the sellers within Likoni. The law will follow you to the suit. So let us ensure that we stop this business. For those who are still at lunch and they are with the suspect, we are still going for you. We shall go head on collision with you and we shall bring you to the book. Kahinda-inĩ ũkau aciari nao makĩũrio marore ciana ciao hĩndĩ ĩno ya rũtha nĩguo kũgirĩrĩria ciĩko ta ici. Majina yangu naitwa Topista Juma, nafanya kazi na shirika la utetezi wa haki Muslim for Human Rights Muhuri. Shule zimefungwa. Wito wangu kwa wazazi, tuangalie watoto. Saa hizi ndio kesi nyingi sana za watoto wamejiingiza katika magengi mabaya. Tunaona kinachoendelea Mombasa. So wazazi tuongee na watoto. So ni sisi wazazi tumeanguka majukumu yetu. Tukae tuongee na watoto wetu, tuwahusishe katika activities. Kama ni kanisani waende makanisani, kama ni misikiti waende misikitini. Kuna walimu ambao wako tayari kufanya extra tuition. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombasa, nĩ njĩtagwo Francis Madi.
Tukiuma mwena wa gĩcũa-inĩ tuhunduke Murang'a na Akenya na makiria andũ ethĩ arĩa merĩga kuoya ibandĩ mathiĩte na mbere na kũheana itũmi ngũrani iria iratũma mage kwĩyumĩria na njĩra nene kwĩyandĩkithia ta aikia a kura. Ũkinyĩria rĩu kũringana na ithabu rĩa kamĩtĩ ya mĩhaka na ithurano IEBC, no andũ 90,000 tu meyandĩkithĩtie kuma mĩhang'o ĩno yambie mweri ũmwe mũthiru, rĩrĩ kamĩtĩ ĩno ĩtanyĩte kwandĩkithia andũ milioni 3.8 mbere ithurano nene cia mwaka wa 2027. Joseph Wachira nĩ ekwaranĩirie na andũ ethĩ mwena wa Kabati Murang'a. Marĩtwa nĩ Alvin Ngugi kuma gũkũ Kabati. Ngwĩciria andũ aingĩ kĩrĩa mekĩte nĩ atĩ nĩ kwaga kĩrĩa wĩigĩrĩrĩki na thirikari, ũkona ni andũ nĩ maumagĩra gũikia kura na kuoya kura, no rĩu ona twacagũra atongoria tũracagũra rĩ gũtirĩ ũndũ matwĩkagĩra, rĩu ũkona rĩu tarora takĩrĩa meroraga mwena wao no ti mwena wa mwananchi. Tarĩu thaa ici nĩguo marambĩrĩria gũka thaa kumanagia na hau gũtirĩ hingo ndũkamona rĩngĩ gũkũ, no tũhote gũkũngana tũke tũrwethe na tũcagũre mũndũ ũrĩa tũkwenda, no tũtikiwe kana nake hihi thoko nake no arenda hingo tũmũcagũre, then after that eke ũtaya angĩ. Koguo niĩ mwena wakwa ndiũĩ kana nĩ nguoya ndirĩ decided bado, no ndĩreciria no as the times goes toko nĩ ngũkĩoya. Awangĩrĩkĩrĩria nawe hihi ũrona andũ ethĩ maraga kuoya ibandĩ kana maraga kuoya kura nĩ kĩhihi kũringana nawe? Gwĩciria marĩtwa makwa njĩtagwo Njoroge Julius. Njuge hihi maraga kuoya nĩ tondũ marona ona moya gũtirĩ ũndũ gũgũthiĩ na mbere, gũikara ũrĩa gũikarĩte, mũndũ aikaraga hinyĩrĩrĩkĩire kũhinyĩrĩrĩka ũru mũno. Ũguo rĩu nyamũ ona ndĩra mũndũ ona ndangĩona bata wa kuoya. Gwĩciria andũ acio nĩ makuire ngoro nĩ kuona maũndũ marĩa mathire na mbere, koguo ndigwĩciria no meke atĩ nĩ mateire kĩoneki kĩao biũ. Tuthiĩ mwena wa Nyandarua rĩu na Gavana wa kaunti ĩyo Moses Kariuki nĩ aranĩire wĩheani wa thirikari ya kaunti ĩyo gũteithĩrĩria kwarahũra ũrĩmi na njĩra nene. Augĩte thirikari ĩrĩ na mũbango wa kũmarehera bataraitha ya raithi hakuhĩ nao nĩguo kũmanyihĩria gĩtangĩko gĩa kuoha thabarĩ ndaya magĩthiĩ kũmĩgĩra taũni-inĩ ya Olkalau. Oho athingatĩte arĩmi kũhĩmbĩria ũrĩmi wa mĩtĩ ya matunda nĩguo gũteithĩrĩria kũng'ethanĩra na ũcenjia wa rĩera ũndũ ũmwe na kũgacĩrithia ũrĩmi wao. Tuliza mambo ya kupanda miti na ndiĩ nĩngwenda kũmwĩra andũ aitũ ĩtĩkĩrai tuhande miti na to miti ya matunda. Tuko na matunda aina mbili imeonekana inaweza fanya hapa vizuri, matunda ma avocado na matunda ma apples. Korea ATC Oljororo na Jafine netwekete grafting ya matunda 20,000 pieces, na wekinya mweri wetatu wena tutawapea mupande miti ya matunda. Na tũrĩ kũu Nyandarua mũingĩ ũrĩa wethaga motungata ma ũrigitani thibitarĩ-inĩ wa JM Memorial taũni-inĩ ya Olkalau marathingata thirikari ya kaunti ĩgacĩrithie motungata, maugĩte gũkoretwo na thiĩ harĩ ũtungata makĩenda kũgĩa na arigitani a kũigana nĩguo magatangĩkĩrwo na njĩra ya mĩtũkĩ. Ndagwo mĩrĩ wa Njirũ njũkire rũcinĩ thaa 2 ngũkĩte kuona ndagĩtarĩ JM Olkalau, na ndirĩ ndĩratũmĩkĩrwo nginya thaa ici na njũkire tene. Matũrore mũno nĩgetha mũndũ oka thibitarĩ akahota gũtumĩkĩrwo na akona ndawa. Njĩtagwo Kinyanjui, njũkire tene gũkũ na tũrathondekwo twĩ raini-inĩ tũrandĩkĩtwo na kinya kandi moko, tweyũria kĩũria thĩna wĩha tondũ mũrwaru etĩire ndagĩtarĩ nĩgetha arigitwo. Tũkũrekereria kaunti-inĩ ya Laikipia na thutha wa ceceni-inĩ ya Inooro FM kũmũrĩka makaya mahũthĩria bara ya kuma gĩthĩnjĩro kĩa Nanyuki nginya Mĩrera thutha wa gũkorwo ĩthũku mũno, rĩu waki wayo nĩ wambĩrĩirie. Aikari maugĩte yarĩka nĩ kũmahũmũra mĩtangĩko na hathara ĩrĩa ĩmatwarĩte nĩ ũndũ wa marima, makĩhoka waki ũyũ nĩ ũkũrĩka nĩguo mathirwo nĩ mĩtangĩko ĩno kaimana. Gĩthua wa Irimũ tũtirihĩre na ici. Mĩeri mĩnini tu thutha wa aikari a matũra ma Baraka, Sweetwaters na Mĩrera gũtetia gũthũka gwa barabara ĩno, rĩu thirikari kũgerera rũhonge rwa Kĩara nĩ yambĩtie kũmĩaka werũ. Niĩ ndĩ cuguri-inĩ ciakwa nĩ ndakena mũno nĩ gũkora barabara ĩno ĩgĩakwo tondũ nĩ tũthĩnĩkaga mũno. Ngari nĩ ituĩkĩire cuma barabara-inĩ ĩno na nĩ twacokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa barabara gwakwo. Tukauga nĩ thengiũ mũno nĩ thirikari ĩno itũ, na mendelee ũguo mendelee gũtũrutĩra wĩra, matikahũĩrĩre tondũ barabara ĩno nĩ marĩki haha ũguo, maute nginya kũrĩa kũngĩ guothe Ndaiga
matanya guothe tukahoya kuma kuria rugongo kiondo kirekererio biu. Amehudhiri ni matariirie uria yana marehera hathara na kurituhia thabari ciao. Irari na marimo maingi muno ona nduthi irathukagira bara ta riu nie ndi mundu wa nduthi twacenjagia cuku after wiki 3 ukora cuku ni ituikire no riu niturakena ona andu acio angi aria magiraga mboga na ukumatanya maragiraga bara ino ni njona ni makenete ikuona bara ni twambire guthondekwo. Haha ona mundu murwaru ndungimutengeria coco mukuru ndungimutengeria bara ino kiu nikio gitumi kimwe andu kiratumamarire na mere mutongoria wao amathondekire bara haha nigetha nginya gongiumira nginya emergency eko ni mwaki kana ni mundu ni murimu undu wothe emergency ni makuhota gukinyirika wega na mahote kona services cia thirikari. Mari na matanya ati waki uyu ni ukugomana nginya haria inyitanire na ya matanya niguo ihuthie ngendo ciao. Ungimuhoya tondu niwe wi thirikari-ini na ni ugire kamagweria ri njoku akame biu aturehere maundu maya mothe haha matura-ini. Ingihoya barabara ino itu ikinyio o kuria muico biu ona kungihotekeka inyitana na ya makutano ile ya guthie goveti no tucokie ngatho nyingi muno mahote gututetera kiondo giikuruke guku kuri muingi kuri wanjiku guku macinani nigetha barabara teno ri andu guku magagikenerera. Barabara ino igwikirwo rami na matina itina ria mbere riri ria kilomita 8 na ritanyitwo kurika na ihinda ritakiritie mweri umwe. Inoro FM de county ya Laikipia jitagwo Githui wo Wairimu. Inoro miaraho ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Inoro shesheni hakuhe nawe. Nikiugo kumaniriria mahoya na rwimbo rwa kurathima ngoro yaku nikurikiria na ndungata ya Ngai muturi wa muiru kurikiria kiroho mathaa uramenyithio ni Inoro FM thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni shesheni hakuhe nawe, shesheni hakuhe nawe. Green Life athondeki njorua a dawa cia kurua na tutambi orondu mwe na mirimo riu ni makureheire dawa mithemba igana Benzron ona kana billionaire na ingi nyingi na no male na foliar fertilizer na marenda murimi we wone faita na maitho. Kumenya ici cia Green Life nyitandara na ithu o rucini tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM. View sasa riu marakurehera ibindi cia guku bururi-ini, ibindi cia mathekania, blockbusters na telenovelas na rũthiomi rwaku. Na riu no wihotanire kimanjika kia mbeca kugerera Jipange na View sasa. Kwina kimanjika gia ciringi 50,000 gia kwihotanirwo o muthenya, ciringi 500,000 cia kwihotanirwo o kiumia na kiheo kiria kinene gia ciringi milioni 2. Subscribe kwa View sasa kugerera paybill number 724177 na namba yaku ya thimu ni account number yaku, ucoke wikire ciringi 50 wirorere content na wamukire point 60 na wahota gutuika muhotani. Subscribe maita maingĩ o toria kwahoteka na uria urerorera thenema nyingi noguo wina mweke munene wa kwihotanira. Gĩuthi gĩkĩ nĩ gĩtĩkĩrie na gĩgatelefoni BCLB license number 00276. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Tumwana tunini ni njui na tuo ni tukenagio ni maundu matiganite, hihi kuma na maundu maria monaga ona andu aria meriragiria gugatuika tao. Na riria wona mehaka dai mutwe kana highlights ri mwana ucio akoragwo akigeria kwenji express dai na maundu maingi ari namo. No ni twira ni undu umwe ati mwana ucio ndabataire gukorwo akimotwo indo cingituika ati itire undu ungi ingiuma tigo njuiri cienjirwo. Ona njuiri ndiri no hoti wa gukua moritu ma highlights imwe. Mwana ucio ni hakwo kindu temporary nigetha ndagagituike aikara ahana oria tangiendirwo akorwo atari ni aciari ake. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Watongoririe Musa
no haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inooro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani, ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo, tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio, ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo. Mundu mũrathime ndagĩrumĩka. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa Kĩmũrĩ kĩa Inooro, na niĩ Bwana wa Inooro, ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inooro kũrikĩria tũrarikĩria na ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ. Wĩ wĩra-inĩ, wĩ wabici-inĩ, wĩ mũgũnda, wĩ biacara-inĩ, wĩ ngari-inĩ, wĩ nduthi-inĩ, wĩ petrol station-inĩ, wĩ thibitarĩ-inĩ, gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, no kanitha wa kũrikĩria. Nina nĩ thaa 7 na ndagĩka 25 mũkĩra ngeithi cia wendo wa Mwathani, agocwo Mwathani ũkĩrĩ mwega. Nĩ mwega ndirĩ na kaũru, nĩ honokete Jesu nĩ Mwathani, njĩtagwo Bwana wa Inooro, ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ, na ndoka nĩgetha twĩthagathage tũingĩre mahoya-inĩ, na nĩ ũndũ ũcio request ciaku cia mahoya ũcitũme na twĩtĩkanĩrie hamwe na Ngai atũkĩre na agĩtũrũmbũiye. Kũrĩa kwa SMS nĩ 22989, kũrĩa kwa X nĩ @Inoro kana @Mũturi wa Mũirũ, wathi kũrĩa kwa Facebook nĩ page ya Inoro FM na ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ, blessed and favored, ona arĩa silent listeners, ona arĩa mwĩ diaspora, ona kũrĩa kwa YouTube twĩ live. Karibu sana, na nĩgetha tũkorwo tũkĩhoya hamwe na tũgĩthaitha Mwathani atũririkane, atũiguĩre tha, atũmenyerere, atuonekanĩre maũndũ-inĩ marĩ mothe na agomane na mabataro maitũ. Na nĩ ũndũ ũcio nĩ tũkũhoya na mbere tũkorwo twaigua kiugo, ona toguo mbere tũkũigua rwĩmbo rwa gũtũtongoria, na nĩ thengio mũno Fred Rebore, Jina wa Rũgũrũ, Tabitha Mwanĩki, Elizabeth Bogua, asante sana Zipora Mũgũre, ndĩramuona inyuothe, Shoshwaru yothe we from Boston, Grace Muthoni, Arisi Muthoni wa Kamau, thengio mũno makĩria, ona toguo kũrĩa guothe ũrĩ igua wĩ harĩa wagire Mwangi, thengio mũno. Ngũririkania kũrĩa kwa Jipange na View sasa kwĩna thenema, telenovela, ibidi, mwaki na nĩ atĩ nĩ na rũthiomi rwaku. Na rĩu kũgera kwa Jipange na View sasa mũthenya kwĩna 50,000 irehotanwo, 500,000, kĩo kĩrĩa kĩnene mũno nĩ kĩa milioni 2, na gũsubscribe nĩ harĩa kũgerera paybill number 724177. Namba yaku ya thimũ ĩkorwo nĩyo account number, wĩkĩre ciringi 50, wĩrorere content, wamũkĩre point 60, wahota gũtuĩka mũhotani. O subscribe maita maingĩ ta ũrĩa kwahotekana, ũrĩa ũrathena nyingĩ noguo mĩeke yaku ya kwĩhotanĩra ĩraingĩha. Rĩu ĩno nĩ njĩtĩkĩrie nega telefoni BCLB license number 000276. Rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ, nĩ tũigue rwĩmbo rwa gũtũtongoria rwĩtagwo marũa maya. Ona njata yaku kũrĩa yoreire wetagwo Apostle Sami K, gũkũ nĩ kwa Inooro, kanitha nĩ wa kũrikĩria. Mweshi Jeremia Themedo, karibu sana. Na geithia PCMF yothe ya PCA Kayore Parish, ona kũrĩa Sharom nĩ kuo ngahunjia PCA Sharom Sadi Kayore Parish. Ona kwĩna mathĩna nĩ atũmĩte kĩoneke, Nyitamarua mayo twarĩre na Danieli, ũrĩa worĩtie gwitũkana no kume kĩndũ, mwĩre kĩrĩa kĩarathi twatĩ koima gwitũ. Ona kwĩna mathĩna nĩ atũmĩte kĩoneke, Jatasi tũigũcangararo na kwĩna thĩna, gũtira makania matũra marĩa tumĩte, ũrĩa ũtũmaga icangarare nĩwe ũroiga ũguo, nĩ tondũ tũtire watho tũrĩa kĩranĩro. Nazarethi ritũ rĩarĩ na mathĩna, nũngĩciririe njata nene no yoneke kuo, no tondũ Ngai wendetĩagĩra maũthĩ, arĩa mbararirie gũkĩra matũra mothe. Nazarethi ritũ rĩarĩ na mathĩna, nũngĩciririe njata nene no yoneke kuo, no tondũ Ngai wendetĩagĩra maũthĩ, arĩa mbararirie gũkĩra matũra mothe. Jatasi tũigũcangararo na kwĩna thĩna, gũtira makania matũra marĩa tumĩte, ũrĩa
tumaga isangarare nero igokuo nitondo tutiria watho turia kiraniro na ndungata ya Ngai gutire kindu gikoragwo nutonga muingi tambirira tondu ikua nginya thamaki no gutire mbirira ikoragwo tonga muingi taria ikoragwo ithikitwo njata cia andu gutire kindu gikoragwo nutonga muingi tambirira tondu ikua nginya thamaki no gutire mbirira ikoragwo tonga muingi taria ikoragwo ithikitwo njata cia andu njata cituigucangararo na kwina thina gutira makania matura maria tumite uria utumaga icangarare nĩrĩo rũigoguo nĩ tondũ tutiria watho turia kiranĩro Ngai tuithire njata tondu tũnĩ nyingĩ citũteng'eragia kĩanda nginyagia rũgongo ta Saũlũ ũrĩa twĩgĩteng'eragia Daudi mendaga tũcoke na thutha tũtiganĩrie Ngai tuithire njata tondu tũnĩ nyingĩ citũteng'eragia kĩanda nginyagia rũgongo ta Saũlũ ũrĩa twĩgĩteng'eragia Daudi mendaga tũcoke na thutha tũtiganĩrie njata cituigucangararo na kwĩna thĩna gũtira makania matũra marĩa tumĩte ũrĩa ũtũmaga icangarare nĩrĩo rũigoguo nĩ tondũ tutiria watho tũrĩa kĩranĩro njata cituigucangararo na kwĩna thĩna gũtira makania matũra marĩa tumĩte ũrĩa ũtũmaga icangarare nĩwe rũigoguo nĩ tondũ tũtiria watho tũrĩa kĩranĩro nĩ marũa maya na njata citũ no igũcangarara etagwo Apostle Sami K mitambo-inĩ ya Inooro FM mũciĩ nĩwo tũgĩnotana kanitha nĩ wa kũrikĩria na ndĩ mwega ndirĩ na kaũru thaa 8 yatigia ndagĩka 28 na ndĩrona nĩ ũtũmĩte request ciaku nyingĩ mũno gũkũ Inooro na nĩgetha tũhoe hamwe twĩtĩkanĩrie hamwe tũhoyanĩre hamwe ona ningĩ tũgĩe na ũhoro wa gwĩtĩkia Ngai na nĩgetha atũkĩre na tũrũmbũiye maũndũ-inĩ marĩ mothe na muthenya wa ũmũthĩ nĩyo Friday ya mbere ya mweri wa 11 nĩ mweri mũgwanja mweri wa Novemba mwaka wa 2025 na maandĩko marĩa megũtũtongoria nĩ harĩa Samueli akinyire gatagatĩ ka Mizipa na Sheni akĩhanda ihiga akĩrĩtwo ihiga rĩa ũteithio akĩrĩta Ebeneza na akiuga gwata ũmũthĩ ũyũ Jehova no atũteithĩtie thĩinĩ wa ibuku rĩa mbere rĩa Samueli 7:12 na tũkoiga atĩ nĩ mana ti itherũ Mwathani Ngai witũ nĩwe Ebeneza na nĩ atĩ mũtũrĩre-inĩ ũyũ na tũgĩtũra ona Isiraeli nĩ gũkinya makinyĩte handũ ona Samueli arĩho na makahotanwo nĩ Mwathani akamekĩra maũndũ maingĩ akamateithia mbara nyingĩ makahotana akamarũmbũiya ona akarora maũndũ mao na akamarora na ritho rĩa tha na nĩkĩo makinyire handũ harĩa gatagatĩ ka Mizipa na Sheni makĩhanda ihiga makĩrĩtua ihiga rĩa ũteithio na makĩrĩta Ebeneza na nĩ atĩ nĩ kwanĩrĩra atĩ ũhotani witũ na indo iria ciothe twĩ nacio na maũndũ marĩa mothe twĩ namo na irathimo iria ciothe twĩ nacio ciumĩte kwĩ Jehova ona ũmũthĩ ũyũ kũrĩ Friday ya mbere ya mweri wa 11 no tuge na mana ti itherũ haha tũkinyĩte Mwathani nĩ akoretwo arĩ ũteithio witũ na nĩ atĩ tũgĩthiĩ na mbere na tũgĩthiĩ na tũgĩtũra ũndũ wa mbere nĩ kũririkana wĩhokeku wa Ngai harĩa Ngai atũrutĩte na harĩa tũkinyĩtie na harĩa egũtũtwara na nĩ atĩ ihiga rĩrĩ rĩarĩ kĩririkania kĩa Ngai ũrĩa ahotanĩire Isiraeli kuma gwĩ thũ ciao ona ithuĩ tibatiĩ kũriganĩrwo nĩ ũrĩa Ngai anatũhotanĩra tũkĩgerera moritũ tũkĩgerera mathĩna tũkĩgerera ruo tũkĩgerera mĩnyamaro ũndũ mwega wa kũririkana nĩ atĩ Ngai nĩ akoretwo arĩ mwĩhokeku ona hau gabere
na nä atä nginya tå kagä a na wä tä kio rå cio nä rwega gå kä ra å må thä. Å ndå wa kerä nä wa kå gocithia Mwathani, nä kå he Mwathani å goci atä gatagatä-inä ka maå ndå macio mothe Mwathani nä atå teithä na nä atä rä rä Aisiraeli matieteire na makiona tarä hinya wao. Ona Samueli ndonire ta ũrĩa arĩ mwega mũno rũgendo-inĩ rũu rwao, no nĩ atĩ nĩ kũrekereria Mwathani na kuga ngumo na ũgoci icokerere Mwathani. Harĩ na ariũ ithe witũ, maũndũ mothe marĩa twĩkĩte na marĩa mothe tũhotanĩte na marĩa mothe tũgũthiĩ na mbere na kũhotana, nĩ atĩ Mwathani nĩ akoretwo akĩruta wĩra mĩtũrĩre-inĩ itũ. Ũndũ wa gatatũ wa kũririkana wĩhokeku wa Ngai na ũrĩa Mwathani aratũteithia nĩ kũhanda ihiga rĩa kĩririkano gĩa kĩroho. Mwathani ũrĩa akoretwo arĩ mwĩhokeku, Mwathani ũrĩa akoretwo atũteithĩtie, Mwathani ũrĩa akoretwo atũrũmbũĩtie, na ihiga rĩrĩ Samueli ahandire nĩ kĩndũ kĩroneka, nĩ kĩrorerwa, nĩ ũkũririkanio na njiarwa iria igoka maũndũ marĩa Ngai ekĩire Isiraeli. Harĩ na harĩ ithe witũ, maũira maitũ, nyĩmbo citũ, ona ng'ano iria tũrĩheanaga tũrĩaragia ũhoro wa kwĩhokeka kwa Ngai. Thiĩ ũkiugaga marĩa Mwathani agwĩkĩire, thiĩ ũkĩrahaga marĩa Mwathani agwĩkĩire, thiĩ ũkiugaga no kĩgwetaga. Ririkana mũtumia Mũsamaria akora Jesu harĩa gĩthima-inĩ na agomana na ũcio ũheanaga to maĩ ma kawaida, ona muoyo wa tene na tene. Athire akiuga Kai mũkone mũndũ wanjĩra maũndũ mothe marĩa niĩ ndaneka, no angĩgĩtuĩka Kristo. Ũyũ agĩthiĩ akĩrahaga atĩ nyĩmbo iria tũrĩinaga na maũira marĩa tũrĩrutaga nĩ manatitherwo Mwathani no atũteithĩtie. Kũina rwĩmbo rwa gũtoria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa ũhoti wa Ngai ũrĩa wahonokirie akĩnduta kũrĩ thĩinwe tarĩ gĩkindĩrio, ningĩ akĩhero wake agĩtuĩka kĩmũrĩ na niĩ nĩ andũĩrĩire Mwathani. Gũtirĩ mũndũ ũtarũĩrĩirwo nĩ Mwathani gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio. Na ũndũ wa kana na wa mũthia nĩ atĩ nĩ kwĩhoka Ngai atĩ ona rũgendo rũrĩa rwĩ mbere itũ, ona mũtũrĩre ũrĩa wĩ mbere itũ wĩ moko-inĩ ma Ngai. Nĩ kwĩhokera Mwathani atĩ athiĩ na ithuĩ na atwane na ithuĩ na atũrũmbũiye na atũrũĩrĩre na manatitherũ ona ũmũthĩ ona rũciũ. Wĩhokeku wa Ngai no ũrĩonekanaga mũtũrĩre-inĩ witũ. Twarora thutha tũkoiga Ngai nĩ ekire, aneka na anatwĩkĩra. Twarora rũciũ tũkoiga Ngai ona rũciũ rĩ no ageka. Atĩ wĩhokeku waku no nyonaga ũgĩceracera igũrũ rĩakwa, na mathĩna moka rũgendo-inĩ nĩ ũtũmaga ndere igũrũ rĩamo. Na manatitherũ this far tũkinyĩte, Mwathani nĩ akoretwo arĩ Ebenezer. Ndĩrenda tũhoe tũthaithe Ngai, tũmwĩre atũririkane, tũmwĩre atũrũmbũiye nĩ rĩu, rũciũ ona tene na tene. Ta rĩu mũrĩ muoyo-nĩ amwendaga, ona ningĩ mwakwenda kamũtiga. Nĩguo reke tũhoe, njoke hoe na mekwenda kũhonoka. Nĩ tũgũgũtĩĩa, nĩ tũgũkũgoca, nĩ tũgũgũkumia, nĩ tũgũkwambararia, nĩ tũgũkwĩra nĩ wega tondũ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe ũtũraga ũrĩ o Ngai na ũrĩ o Ngai. Ona gwata mahinda maya Mwathani Ngai wĩ ũkoretwo ũrĩ mwĩhokeku. Wĩhokeku waku nĩ wa kuma njiarwa na njiarwa, kuma agu nginya agu. Amũkĩra ngatho kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ Ngai wa arĩa marĩ muoyo. Na nĩkĩo twagomana athuri, atumia, anake na airĩtu na ciana, twagomana arĩa akũrũ, arĩa agima, arĩa ethĩ, arĩa anini, Mwathani ona ciana cia ngenge. Tuoka haha tu Mwathani gũkwĩra ti itherũ nginya haha tũkinyĩte nĩ tũkuonete. Tuoka Mwathani kuga atĩ Mwathani haha tũkinyĩte nĩ ũkoretwo wĩ Ebenezer. Tuoka kuga atĩ haha tũkinyĩte nĩ ũkoretwo ũrĩ ũteithio witũ. Mwathani nĩkĩo tũkũhanda ihiga Mwathani, na tũkũgathĩrĩrie na tũrute ũhira, tuge wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku. Nĩkĩo tũkũgatho na tũkwĩhokere ona mũtũũre witũ kuma rĩu gũthiĩ na mbere Mwathani. Twarora na thutha nĩ watwĩkĩire, twarora rĩu no ũreka Mwathani. Twaikia maitho maitũ na mbere nĩ tondũ wa rũciũ Mwathani, no ũgeka nĩ tondũ wĩ wa mwega na wĩ mũtugi, no ũkinyagĩria njiarwa na njiarwa ndathimi ciaku tondũ wĩ wa kwĩhokeka Mwathani. Ĩtĩkĩra Mwathani gũthaithĩka mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ,
nitukwenda kuherana kumbura mehia na mahitia maitu nitukwenda guthaitha turekere nitukwenda guthaitha tuthambie na thakame ya gaturume utuohere Mwathani nitwikite maundu mataukenetie na makurakaritie Mwathani itikira guthaithika itikira guturekera nigetha ona igongona ritu kiruta na mahoya matugitega na kuriwe metikirike na magukinyira na mutarariko ria mwega nawe utucokerie mahoya maitu ngumo na ugoci gucokerere Mwathani nĩ wega Ngai witha na wihinya na wi mutugi nitukuonete ona ugituriria mbura kundu gutiganite Mwathani ona gwi kungi kuiraga na kirugama nitwi ni uguturiria Mwathani gwi kungi tari ira nitwi ni kura Mwathani Ngai tukire na njira ya mwanya ritwa riaku rigocwo na rikumio na riambarario nitwakwihokera bamĩrĩ ciothe na ihiko ciothe irugamĩrĩirwo kanitha-inĩ wa kũrikĩria ona arĩa singo Mwathani twakwĩhokera mĩciĩ ona nĩgetha maririkane no monekanĩre twakwĩhokera ona arĩa marorete kwambĩrĩria mĩciĩ twakwĩhokera ona arĩa mĩciĩ ĩrigithĩtie na ihiko ikarigithia na gũkaritũha na gũkarũra ingĩ Mwathani igacũngĩrĩra ikumbũkĩrĩra mbara ngũĩ rũthũro wendo kahuka Mwathani Ngai na kũhutatanĩra na gũthugundanĩra maũndũ moru ĩtĩkĩra Mwathani Ngai gũtambũrũkia guoko gwaku gwatha igũrũ rĩa mĩciĩ yothe rũgamĩirwo kanitha-inĩ wa kũrikĩria nĩgetha Mwathani na mana ti itherũ yagĩre na mĩciĩ yagĩre na ihiko igĩe cama Mwathani na mũtũrĩre wagĩre Mwathani nĩ wega Ngai nĩ tondũ ũrathiĩ ũgĩkaga Mwathani nĩ thengio nĩ kũrĩa ũheanĩte ciana ona na matarĩ ciana no ũkũmaririkana nacio wanaringa cia maica no ũkũringa Mwathani kwĩna angĩ ona atumia aritũ Mwathani twamahoera mohoke ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire na ciana icio ikorwo ciĩnginyanĩru Mwathani matanahĩrwo nacio matũre na ciana icio itũre narĩo rĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩkumio na rĩambarario nĩ thengio Mwathani wĩtha na wĩ hinya na wĩ mũtugi ona tũkwenda gũkwĩhokera ciana citũ na arutwo rĩu mathukuru mahingĩtwo na me mĩciĩ Mwathani twamaneana moko-inĩ maku mamenyerere na ũmagitĩre ũmonekanĩre ũmeheranie na mogwati na mĩtino na kũnyamario Mwathani ũmeheranie na maũndũ na magũtwario ndaĩ-inĩ cia kũrebia na maũndũ me magigi magĩism lesbianism njohi na maũndũ marĩa mangĩ Mwathani Ngai na mĩtuguheno yage handũ ĩkũnyita mĩri igũrũ rĩgiĩ ciana citũ na itũre nĩ wega nĩ arutwo form 4 arĩa mareka KCSE maririkane no meke maũndũ mega nĩ wega Mwathani ũiguĩte mahoya maitũ ũkĩhoera Mwathani arutani a university cia mũingĩ macokererie wĩra kũiguanwo na kũraiguanirwo na mathukuru nĩ megũcokereria Jumatatũ rĩu ũkĩmaririkane no ririkane arutwo na mĩtwe ĩrĩa marerĩirwo ihingio Mwathani narĩo rĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩkumio na rĩambarario nĩ thengio Ngai wĩ hinya na wĩ mũtugi Mwathani andũ aku Mwathani mabataire gĩa kũnyua gĩa kũrĩa gĩa kwĩhumba na ũikaro na mũtũrĩre mwega Mwathani na tondũ ciothe njega ciumaga na kũrĩ we tũtuge nacio no tũririkane nacio nĩ tũbataire mbia Mwathani tũgomanie mũtũrĩre ũtũrĩhe mathirĩ na tũrĩhwo Mwathani ona tũrĩhane Mwathani na tũgũtungata tũrũmbũiĩra matehotete tũteithie tũgĩe nacio narĩo rĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩkumio na rĩambarario nĩ wega Mwathani nĩ tondũ nĩ ũgũtũmenyera na nĩ ũgũtũgitĩra mogwati nĩ maingĩ mĩtino nĩ mĩingĩ mbũkĩrĩra nĩ nyingĩ ngũĩ nĩ nyingĩ bara njũragano ũiti wa thakame Mwathani tũkwenda kũregana nacio mĩaraho ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ũka Mwathani nĩgetha wĩonanie Mwathani twaria thakame ya gatũrũme ona mĩhaka-inĩ ya bũrũri witũ twaria na twahoya thayũ mabũrũri-inĩ marĩa mena ngũĩ Sudan na mabũrũri marĩa mangĩ wonekanĩre andũ aku no mamenyeragĩrĩra no magitagĩre Mwathani ĩtĩkĩra gũtũririkana ririkana mbirarũ ririkana birithi ririkana arangĩri ona rĩothe maigaga ũgitĩri Mwathani ũmamenyerere maũndũ-inĩ marĩ mothe ũka Mwathani na nĩgetha ũtuonekanĩre no tũnyamarũre ũka Mwathani rĩu na nĩgetha ũtũtongorie no tũterewe kwĩna andũ maretha mawĩra na matirĩ Mwathani Ngai mararigwo mekũrora na kũna megũthiĩ na kũrwo maririkana na no monekanĩra marogĩa na mĩeke ya kũruta mawĩra arĩa mekĩte interview arĩa metĩirwo interview arĩa meteire gwĩka interview Mwathani onao marikane arĩa mena mawĩra marute wĩra tarĩ waku mararuta ona biacara cia andũ aku ciagĩre na ciarahũkia na marorete gũciambia Mwathani Ngai ũmahingĩrie no monekanĩre no mahe gwĩtĩkĩrĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Mwathani Ngai mũigua na mũtui gatagatĩ-inĩ gaitũ twĩna andũ arwaru nĩ matindĩkĩtwo nĩ mĩhĩrĩ mena ruo rũingĩ mena ciũria nyingĩ akiona nĩ maikĩtie moko makoiga rĩu tweteire mũthenya witũ wa kũhurũka tume thĩ ĩno Mwathani na tondũ we watambũrũkia guoko gwaku nĩ ũhonagia andũ aku Mwathani aya nĩ mamũkĩre ũhonio harĩa marĩ ICU marĩ HDU me wodi me mĩciĩ makĩnyua ndawa mĩciĩ makĩrigitĩrwo nja wa bũrũri nĩ mamũkĩre ũhonio nĩ tondũ wĩ Jehova Rafa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ kĩririkania arigitani othe no meke maũndũ mega mahinda maya tũkwenda kũrũgama na mĩciĩ ĩna ihoru kĩhana kĩnyarirĩko nĩ tondũ nĩ itigĩtwo nĩ andũ ao Mwathani we mwene kũũmanĩria na kũhorerania arora mĩciĩ ĩno na ritho ndĩatha mekĩre hinya no mahe thayũ waku na ũkae kũmarora na wendo yao mahurũkĩte mahurũke ũhoro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ti itherũ Mwathani we wa mwanya we wa magegania nĩ tũgweteire nĩ tũkwĩrĩgĩire nĩ tũgũtanyĩte
mahinda-inĩ ma mwathani tũkwenda kũrũgama na kanitha waku ũrĩa wagũrire na thakame ya gatũrũme ũrũgamie wega ũhande wega na ũrũgamie ndungata ciaku wega na acirika mwathani tũkwenda kwaria wega na ũtugi waku na hinya waku na ũhoro waku mwega ũhunjie thĩ yothe andũ makũmenye na magũtaũkwo mwathani Ngai narĩo rĩĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩkumio na rĩambarario nĩ wega mwathani ũkĩririkana bũrũri ũyũ witũ wa Kenya ũkĩwonekanĩra na ũkĩũrũmbũiya na atongoria rĩothe makonainie na bũrũri ũyũ mwathani Ngai twamaneana na kũrĩ we kuma president kuma deputy president kuma mwathani governors deputy governors senators abunge women rep ona MCAs na rĩothe mahetwo tongoria nginya mwena wa mũng'ethanĩro ũromaririkana magĩtũthamakĩra na magĩtũtongoria twaregana na ũici wĩtahĩri wa indo cia mũingĩ ũtunyani ciĩranĩro cia maheni ciĩranĩro cia maigĩrĩra twaregana mwathani Ngai na maũndũ mothe mangĩcokia bũrũri ũyũ na thutha twahoera na ikonomi ya bũrũri ĩgacĩre na ĩkũre mwathani Ngai rĩĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩambarario na rĩkumio ĩtĩkĩra gũtũririkana ĩtĩkĩra gũtuonekanĩra ĩtĩkĩra gũtũrũmbũiya gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe mwathani Ngai tũkwenda gũtegwo na rame mabũrũri-inĩ ma mũrĩmo maririkane no mamenyagĩrĩre matikanariganĩrwo nĩwe marĩ mabũrũri-inĩ macio eitha nĩ ma Afrika eitha mabũrũri-inĩ ma Arabu eitha Rũraya na kũrĩa kũngĩ guothe Amerika ũririkane andũ aku no mamenyagĩrĩre mwathani Ngai no monekanagĩre no marũmbũiye mwathani Ngai mwega na mũtugi mahinda maya nĩ tondũ wa maũndũ ũrĩa maingĩhĩte andũ nĩ matigĩtwo nĩ mũtũrĩre amwe mena stress arĩa angĩ mena depression na moritũ maingĩ matiganĩte ũkawĩonanie mwathani Ngai na ũrũmbũiye andũ aku Ngai ũkotũhotanĩre no tũnyamarũre mwathani Ngai ũkotũteithie gũtũũra ta ũrĩa wendaga na gũikara ta ũrĩa wendaga ũkamwathani ũthamaki waku ũkawĩkwo gũkũ Kenya ona kũrĩa kũngĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ tũtongorie tũterebe tũrĩithie no tũrangĩre no tũgitĩre mwathani nĩ tũkwenda kũhoera tha cia rũgendo tũgĩthiĩ na tũkĩcoka mwathani tũkĩgera kũraya na gũkuĩ tũkĩgera rĩera-inĩ maaĩ-inĩ twĩkuo nĩ mĩgithi tũkĩgera thĩ nyũmũ na indo iria ciothe ikuaga andũ aku na ikamatwara mwathani ona arĩa maitwarithagia twamehokera moko-inĩ maku twĩthiaga na tũgakinya na tũkahũrũka rĩĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩkumio na rĩambarario mwathani Ngai mogwati nĩ maingĩ maũndũ nĩ maingĩ mekuona twĩ nawe tũrĩ atoria makĩria ma atoria rĩu Ngai mwega na mũtugi ĩtĩkĩra gũtũririkana ĩtĩkĩra gũtuonekanĩra ĩtĩkĩra gũtũiguĩra tha na gũtũririkana na maũndũ marĩa mothe tũkũhoya mwathani ũtũmenyerere ona wikendi ĩno ĩmbere itũ twarane na ithuĩ mweri wa 11 ona wa Dithemba ona mwaka ũyũ ũgĩthira wa 2025 na mĩaka ĩrĩa ĩngĩ tũgũtũũra ĩ moko-inĩ maku mwathani Ngai Ngai mwega na mũtugi na wa hinya na wa magegania nĩ tondũ wa andũ aku na maũndũ marĩa menamo na marĩa maragerera na moritũ mwathani Ngai rĩu gĩũke na nĩgetha wĩonanie na nĩgetha ũtũririkane nĩ wega mwathani ona nĩ kambũri nĩ aromirie ũromiririkana ũmĩrũgamie wega ũmĩhande wega mwathani ririkana chairman witũ Dr. SK Macharia vacia Mrs. Macharia na family yao tũra wĩ mwathani na mũmenyeri na mũmatũria na mũmahotanĩri mwathani Ngai no hingagie mahoya mao hĩndĩ na hĩndĩ kamiri wothe wa Royal Media kuma MD wa Shiro Haruna arĩa angĩ mahetwo rũgamĩrĩri ũromaririkana autwĩra othe Royal Media mwathani ũromaririkana ũroririkana andũ aku no meke maũndũ mega nĩ wega mwathani nĩ inoro ririkana ya matũthikagĩrĩria gũkũ na wongerere angĩ aingĩ meke maũndũ mega no marũmbũyagie mwathani no marathime ona monjithagia gũkũ mwathani ũmarathime no matheremie no magacĩre na angĩ aingĩ moke mwathani matheremere kuo nĩ wega nĩ amemerekie no na family cio ũromaririkana mũndũ rita rĩake na maũndũ make na marĩa aragerera mwathani na wĩgocithie na ũgĩka ũguo mwathani ona niĩ ndungata yaku na nyũmba yakwa nĩtũgũbataire ĩtĩkĩra ũtũririkana rĩu hamwe na macio mwathani Ngai kwĩna andũ matũmĩte mabataro kũgerera SMS ya 22989 kũrĩa kwa X @inoro kana mũturu wa mũiro kũrĩa kwa Facebook page ya Inoro FM na ndungata ya Ngai mũturu wa mũiro blessed and favored ona angĩ nĩ silent listeners angĩ me kũrĩa kwa YouTube angĩ me nja wa bũrũri ĩtĩkĩra gũtũhingĩria gũtũigua gũtuonekana gũtũhotania gũtũrũmbũiya gũtũnyamarũra ona ningĩ gũtũtira gĩthia kũgĩatha gũtũma tũgĩe na thayũ ona tũrathime ithuothe ũtũhingĩrie macio na marĩa mangĩ ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ ona rĩa Roho Mũtheru amen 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 ĩtĩkia nĩ wahingĩrio nĩ mwathani na wamũkĩre kĩrĩa ũbataire in Jesus name rĩu hamwe na macio no ũkorwo hau na ndũrĩ na mwathani na nĩ ũkwenda kũhonoka ũkuga ũthutha wakwa Ngai mwega na Ngai mũtugi nĩ nyonete mehia na mahĩtia makwa ona waganu wakwa njikaire o mbere nĩ ndoka kũhera na kumbũra tharia rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa gĩkuũ nyandĩka ibuku-inĩ rĩa muoyo kuma rĩu gũthiĩ na mbere niĩ hau hanio kĩrĩtwa rĩaku nĩ ndahonoka na ndaumbũra Jesũ nĩ mwathani thengio nĩ kũnjiguĩra tha na kũhonokia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo amen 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 thengio Ngai nĩ awahonokia matũrie kĩhonoko-inĩ na matahonokete mahonoke na mahonokete matũrie kĩhonoko tũrathime ithuothe
na igwe mahoya maitũ na mathithana maitũ makinye kũrĩ we. Ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Nĩ ũhoro wa gwĩtĩkia na kũhingĩrio. Na wewe wothe uma na ibataro, na wewe wahonoka wĩtheme itindo cia rĩa tendi, umbũrage Jesu nĩ mwathani, wethe kanitha kũrĩa Ngai ahunjagio nama, ũhoyage mũno ndũkaũkinya magerio-inĩ, ona ningĩ ũthomage maandĩko macio mangĩ mothe maratũgiara maratũtanga twamarekereria mwathani-rĩ nĩ agũtũrũĩrĩra. Mũrũi bara ũyũ nĩ Magien. Negwedete nagoro yakwa yothe moro wibara munene ũndũ wagira bara yandagomera ibaraditonguna ndabatarire hinya wa mwanya hotane namenye wenewe hinya rĩa mũnene mũno iyũrwo nĩ thayo ngĩkwĩhokera hotani Jesu nĩkwendete moro wĩmara mũnene weresha kwa ciothe mũrũ wagoka hotana Jesu nĩkwendete moro wĩmara mũnene weresha kwa ciothe mũrũ wagoka hotana yarembo tonane nayabangete konina menya wengai ngĩkwĩhokera hotani baba watomire mokanĩrĩire o wene ciakwa cikĩhũrĩrwo cirĩ mbere yakwa Jesu nĩkwendete moro wĩmara mũnene weresha kwa ciothe wagoka hotana Jesu nĩkwendete moro wĩmara mũnene weresha kwa ciothe wagoka hotana nĩkwendete nĩnawe mũhotani arĩa mararuananie thuguderio rwetho kamaconorithia arĩa macaragia waya wakwa maonine ũrũaga nao babo kamahumbaruni Jesu nĩkwendete moro wĩmara mũnene weresha kwa ciothe mũrũ wagoka hotana Jesu nĩkwendete moro wĩmara mũnene weresha kwa ciothe mũrũ wagoka hotana ndũrĩ waremo yoteithio wakwa na ndumbo yakwa ya ihiga ũtheri wakwa watohonokio wakwa nyoryo nyitage ĩra muoyo wakwa nowe tire kĩndondo kana mũndũ ingĩtiga Jesu nĩkwendete moro wĩmara mũnene weresha kwa ciothe mũrũ wagoka hotana Jesu nĩkwendete moro wĩmara mũnene weresha kwa ciothe mũrũ wagoka hotana Jesu nĩkwendete moro wĩmara mũnene weresha kwa ciothe mũrũ wagoka hotana Jesu nĩkwendete moro wĩmara mũnene weresha kwa ciothe mũrũ wagoka hotana moro wĩmara
Oh yes, Jesu nĩ ngwendete mũrũi bara mũnene bara ciakwa ciothe ũrũaga ũkahotana arogĩcokia mahoya maku na agomane na mabataro maku no ririkane ũrĩa Ngai amwĩhokeku harĩa tumĩte na harĩa tũrorete no Ngai tũcũthĩrĩirie na nĩ wega ngũririkanie kũrĩa kwa Wigo wĩna kanya ũkuone matereba thomithie mena ũigĩrĩrĩku ona nĩ ũraheo cashback wĩta customer rĩu kũgĩa na app ĩno ya Wigo nĩ ũndũ mũhũthũ mũno tũrũgũthi harĩa App Store kana Play Store mid download kana ũtũme SMS kiugo Wigo kũrĩ 20425 na nĩkĩo ithuothe tũroiga Wigo let's go Mushie watu ginota Eni reke ngũnengereria kĩrathimo na rĩu arĩ na ariĩ ithe witũ ndamũneana moko-inĩ ma Ngai ũcio mwega na mũtugi na mũiguatha atwane na inyuĩ na agĩe na inyuĩ wikendi ĩno ĩ mbere itũ arũmbũiye maũndũ manyu na mabataro manyu na muonekanagĩre kũrĩ ũtukũ na kũrĩ mũthenya na mũkinyagĩrie wega wake na rĩu thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũikaragie ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo nĩgetha mũmenye mwathani onake mũrũ wake wa mũmwe Jesũ Kristo nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai ithe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru gĩikaranie na inyuĩ na gĩtũranie na inyuĩ rĩu o nginya tene na tene amen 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 Jesũ njikaria mũtĩ-inĩ gĩthima-inĩ kĩa ũtugi nĩ harĩ rũĩ rwa kũhonania rumaga Golgotha tagwo Mase Victoria Jerry Nema na tithero na Jesu atoikaria mũtĩ-inĩ gĩthima-inĩ kĩa ũtugi hau hena ihonero rĩa maũndũ maitũ mothe tũikare oho na tweterere mwathani oho rĩu ũkĩgĩe na wikendi njega tuonane Sunday thaa 11 nginya thaa 4 kanitha-inĩ Mũhothores Gĩathĩres Gĩcunjĩres Mehiares Mategares na irathimo fu wa kĩmũrĩ kĩa Inooro Ngai akũrathime na agwĩke maũndũ mega rĩu ũgĩe na wikendi ningĩ njega na mwathani akũmenyerere o nginya tuonane njĩtagwo Bwana wa Inooro ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ na gũtangĩrio ũguo ingĩrĩ gũkwĩra shalom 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 na ũhoro wanakinya hau Jeff Mũgaithĩra nĩ egũka ikĩhanda thaa 8 athomere mohoro ma Inooro mĩaraho ma thaa 8 na njĩra nguhĩ nĩgetha arĩkania namo timu ya kũihũria Joy wa Macharia ũndũ ũmwe na Jomo wa Nyathira nĩ megũka na nĩgetha mũkorwo mũgĩtirithania hamwe. Oh yes, good afternoon. Shagangai
mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge, ceceni ya ũndũire witũ, ona mburo kairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu, na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare. Inoro, Inoro, Inoro FM. Inoro mĩaraho. Amukira ngeithi ciakwa miaraho eno na gitio kinene ngunyite ogeni metha-ini itu ya mohoro. Ino ni ceceni hakuhi nawe Inoro FM, matamo ma mohoro. Minister wogima wa mwiri guku bururi-ini Aden Duale augite thirikari ni heanite kuhukia ikuũ cia ciana cia ngenge na atumia aria makuaga makiheo ciana mathibitari-ini. Duale aritie hindi igongona ria kuhumba arutwo 77 thũmbĩ arĩa marathomagira kothi ya ũrigitani thibitari-inĩ mũnene wa KU Rifaro. Tũgũthima na ũcio tũnyitanĩre na ĩmwe kwa ĩmwe na mwandĩkĩtwo Moses Ngige ũrĩa ũrĩ igongona-inĩ rĩu rĩa kũhumba arutwo thũmbĩ nĩgetha tumenye nĩ marĩkũ marathiĩ na mbere. Ngige nĩ ngatho ĩmwe kwa ĩmwe ndĩ thibitari-inĩ mũnene wa Kenyatta University Teaching Referral Hospital, na kũrĩa nĩ graduation ya arutwo 77 ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere, na nĩ kũrĩa minister wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale akoretwo arĩ mũgeni wa gĩtĩo, na nĩ akorwo akĩrĩkia kwaria na akorwo akiuga atĩ thirikari nĩ ĩrutĩire gũtigĩrĩra atĩ nĩ yahũrana na ikuũ cia ciana nini hĩndĩ ĩrĩa atumia makoretwo magĩthiĩ kũheo ciana mathibitari-inĩ ma gũkũ bũrũri-inĩ. Akauga atĩ nĩ gũkoretwo hihi na thĩna ũcio na thirikari nĩ ĩrutĩire gũtigĩrĩra atĩ nĩ yahukia ikuũ ici cia ciana nini. No nyende tũthikĩrĩrie Aden Duale. And this matter is on maternal and newborn death. Any maternal or newborn death is one death too many. And this is not merely a concern, it is a call to action. And as a ministry, we are moving from statements to systems that prevent avoidable loss. We must protect profoundly the human journey of bringing new life into the world, and we must honor every mother's dignity. Rĩrĩ nĩ igongona rĩa kana rĩa graduation thĩinĩ wa arutwo arĩa mathomagira thĩinĩ wa thibitarĩ ũyũ, no akĩigua nĩ Kenyatta University Teaching and Referral. Ũndũ hau ha teaching, na hau nĩho arutwo aya magĩũkĩte nĩgetha hihi gũgĩthomera maũndũ megiĩ ũnathi, na CEO wa thibitarĩ ũyũ hamwe na chairman wa bodi ya thibitarĩ ũyũ nĩ makorwo makiuga atĩ thibitarĩ ũyũ nĩ wĩrutĩire gũtigĩrĩra atĩ arutwo arĩa othe makoretwo magĩthomera gũkũ nĩ maheo mathomo ma kĩrathi kĩa igũrũ, na nĩgetha ona magĩthiĩ gũgĩetha mawĩra magatigĩrĩra atĩ nĩ andũ makinyanĩire ikĩro cia ũrigitani. 18 in nephrology nursing, 12 in perioperative nursing, and 29 in critical care nursing, all specialized areas that is so needed to achieve UHC in our country. Their success is a testament for hard work, resilience, and dedication amidst the demanding balance of study, work, and family. We remain committed to excellency in health delivery, education. Our strategic plans is headed on 5 pillars. One will be facility expansion. Nĩ ngatho igongona rĩrĩ no rĩrathiĩ na mbere, ĩndĩ kwa ihinda rĩrĩ ngũcokerie mwaro ĩmwe kwa ĩmwe kuma KU thibitarĩ mũnene wa KU, njĩtagwo Moses Ngige. Nĩ ngatho Moses Ngige. Kumana na kuongerereka kwa mĩtino ya barabara kaunti-inĩ ya Murang'a, maabitha rũhonge rwa traffic ũnyitanĩri-inĩ na maabitha thirikari ya kaunti ĩyo nĩ mambĩkĩte mĩhang'o ya gũthomithia ahũthĩri a barabara na mũno makĩria atwarithia a bodaboda mawatho megiĩ ũgitĩri barabara-inĩ. Oho no mahinyĩrĩirie bata wa atwarithia bodaboda kuoya insurance na kwamũkĩra mathomo ma ũtereba, tũrĩa Joseph Wachira aratarĩria. Magomano ma bara ya gũthiĩ na taũni ya Kandara, ya gũthiĩ na Thĩka na ya gũcoka na Gĩthumu mwena wa Kamũrũgũ, matereba hamwe na atwarithia bodaboda makiamũkĩra mathomo maya. Hiyo tumesisitiza kwamba lazima pikipiki yote ambayo iko kwa barabara ikuwe na bima, ndio aweze sasa akiwa na bima na mwenzake ako na bima, hata wakati ajali inafanyika inakuwa ni rahisi hiyo mtu kusaidika. Na pia tukasema maneno ya driving license ni lazima na reflector jackets na helmet.
Uguo bambu iria ciakiritwo haha ni cionanitie ti njiganu na ni turehoya na gitio kinene muno gwi thirikari nene kuhitukira ruhonge rwa barabara itikire tu gutwongerera bambu igire haha Kamunyori market niguo yoikaine thiini wa record kana Kamurugu. Mwena uyu gukirikana ni gukoretwo na mitino ya kinyo 10 ciaine ikuhi, imwe kumana na bara cia rami mwena uyu kwenjeka na iri ingi kumana na huthiri ya bara kwaga kihariro. Turiona itemi ria kunyita kabura nyambitie kuoya muthii nyambie gukua ri reke ndigirire ati nindagia na mathomo maria magiriire na tukiri na cukuru ciguku gwitu tutirahota gukugera barabara icio ringi ni ukuire customer ni uthire nduthi ni terethukire tondu bara iyo ti njega. Tucokerie ngatho MCA uria twi nake ni akoretwo akigeria muno no ugathi waikora ringi barabara imwe itikoretwo igithondekwo. Hĩndĩ ya mathomo maya MCA mwamũre mbunge-inĩ ya Murang'a niwe Peter Mbogo uria umĩte wodi-inĩ ĩno ya Ithiru ni aheanĩte wĩgitio wa kĩrĩu wa atwarithia bodaboda haha Kamurugu. Ngirora maikarĩre ya maikaraga nayo ciendi nyingĩ gũkũ allowed ni cia kwĩyakĩra koragwo na rũkũngũ marĩagĩrwo nĩ ndutu hau ingĩ nĩ iroira ingĩ nĩ iramomoka. Uguo ni tuguthii na mbere kumanyitirira gutigirira ni magia na handu hega ha kurutira wira. Nduini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma Ithiru Kandara muhuro wa kaunti ya Murang'a njitagwo Joseph Wachira. Matama mangĩ nĩ ũkũmamũkĩra wona ciahanda thaa 9 cia mĩaraho. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro